Asante sana John Dongo riborwita gwani gwenda ujaririe uriukie ngoro yako rigi. Yes. Itondo there are some of these guys who are looking at me and saying that and thinking and seeing and thinking that my God is dead. He's no longer there. He does not exist. Makarigo kaihoyaga ngai uri. Ngai wakwa athiite ku ni uri urirwo ni zina. Gwenda ujaririe. Yes, uriukie ngoro yako. Revive my heart once more. Yes. Yes, hote gutungata. Ne hote gukwihoka. Gugweterera. Yes. Yes. No cio ni ukorokoro ndu mwega. Ningurikana hindi ndathiite in a certain igongona somewhere na gichomoka by the way tuka na tonu gwakiri na andu aingi na makiaragia and then there was this tikana pastor kana I think it was a pastor ndama koragwo na kimugambo kiria gitagwo baritone ta kiria gikorwo kia mundu witagwo Billy Stanley Billy Gitao Billy Gishia ni ari the baritone. Yes. Ndio kuona na riu agikurugama gukiaria reganirie muno muthuri ucio tondu maundu igire mari mabata muno itaru mundu akwirite atiriri I don't care how many languages that you can speak. Yes. I don't care how many cars are parked at your yard. Yes. I don't care how many acres of land that you got. Anyita. Kwa mundu akaniararia reke thikiriri. Heka undu reke what ekulikata sentence hiyo. Anyita. I don't care how many girls that you have, yes. How many men that you have, I don't care. Yes. But what I care is whether you got Jesus in your heart. Okay, go ugo ni oi. I got him. I got him. Do you care? Where? Give somebody the mic. I got him. I don't care how many homes that you own. Yes. But what I care is whether you have Jesus in your heart. Yes. I have him. Yes. Do you care? Next. Yes. Is only God who can do that. Yes. No ke yoge kogwo na ruge koro imwe amuhiro gori uge horo uge ri besa no cieke ogwo no yoge koro yaku ringi ciana cia rahuraga cia rahura wali ugo bia ole gugicoko kora combination cio wina Jesu ucoke kishekeri gutire combination ite yo thino wa thi kesi gutikoragwo ona ngai akiugire you cannot serve two masters. Otire combination ite yo muthuri. I don't care. Come on. Ado kana ngugata tokori ndakureka umana de combination yo go kiuga atiriri angikorwo riu hena combination yo to nginya gwikorwo ati muico cio ati we wakorwo imwana tu we na Jesu neguo ati sekeri no nginya murano na cio no ko we na Jesu na sekeri gicoke ko ni we na cio augite kabanga mbere tonyere iba iria cida togekia like tuli andu no gaikara pombe tu rora iguru ndukanonere ngo wona karumbeta ogora karora diogo matu mathibete ugo wone mundu urenga uguo wona mutori rwa ikuruka wona regaikara hau ko ndona igua wona mutori rwa ikuruka you see. Yeah, he really talked about that. Yes. And let me tell you, na dira kuhitha hakata. Wacha nikwambie kitu ya ukweli. Yes. Ukweli horo wa matiriri. Ate ni hado very few. Very few. Yes. Magikorwo na indo icio cieri. Combination iyo. Ate ikoro igoro ine na rugamite hau gucikaranetie ngoro ine. Ate we na bia na we na Kristo.
ai nĩ andũ anini mũno nĩ andũ anini mũno yes tondũ it's human nature. Yes. Yeah, human nature. Na kwaga especially horo wako wa kuiganira. Exactly. Yes. That is it. Kwa I don't care. Kwa kana kuiganira kando kuiganira as long as you have Jesus. Kristo arĩtie maũndũ macio ona Paulo nĩamaririe mũno na Paulo nĩamaririe mũno maũndũ makonainie na kĩndũ gĩtagwo mbeca kahiũ nĩ gatũmaga kaingĩ na kaingĩ mũndũ oragwo na ngai wake tondũ you see you won't get satiated. Yes. You won't get enough. Especially when you start having. Yes. There is no single day that you're going to say that is enough. And na thina ukagira riri kaingĩ na kaingĩ mbeca iria ikoragwo ciĩ sama mũno rĩ na ciũkaga kwa ũingĩ nĩ irigo sina ndisia nĩ irigo thina ukaga hau na wambia Jesu wagĩa tũnini rĩ we ona ũgĩte tũnini na njĩra ya harari rĩ nĩ ũndũ wa cama watuo rĩ nĩ ũremagwo gweterera tuthiĩ na mbere tũkũrĩte koguo nyitaga tũtũ tũnini ũkonjorithia njĩra-inĩ itagĩrĩire mũkorano na Ngai kana nĩ ũrĩ wakora mũndũ ũtarĩ kĩndũ ena nyũmba cia gũkomborithia cia toro ũrĩ wakora. That is example that is out of this world. No, have you? That example is out of this world. I'm asking. I'm just giving you an example. Yes. I'm just giving you an example. Yes. Yes. Why would you have those rooms? Na don't you lucky? And you are telling us you have Cristo. Why would Oroa mũndũ ũtarĩ kanyamũ ataugaga atĩ Airbnb tũrĩa nĩ twakwa icio ikoragwo na andũ arĩa mena kĩndũ na ambĩrĩirie na tũnini agĩkĩra akĩona hena kabiacara ke haha na gatirĩ hathara o kũgarũra macuka atagĩkĩrĩ ũndũ ũngĩ na mũndũ andũ erĩ tu wa kwandĩka na gwĩka na kũiga tari na wa gũkipu track 25 igatonya yes ai andĩka hau ũcoke arũgame akwĩra atĩ hena Kristo thĩinĩ wake nĩareganaga kaingĩ na kaingĩ mũndũ ũtarĩ kanyamũ gakĩganĩrwo rĩ gakwa Kristo akoragwo thĩinĩ wake iganĩire wega mũno ona mwacemania nake akakũrutĩra wĩra wega ũtarĩ waigua thimo ya gĩthweri yugaga maskini akipata matako hulia mbwata kamĩciragia ũguo nĩ atĩa ndeciragia atĩ nĩ gũthiĩ agĩthiĩ nĩ pwa maana ya ndani Kristo akitoka na ndani Kristo akitoka ndio matako ndani ya mbwata hiyo ndio maana ya ndani it's very hard. It's not easy, man. It's not. Yes. That you got money and you're still committed to God. It's very hard. Ate ngoro-inĩ yaku we nĩ wĩ na Kristo thĩinĩ waku ona acio mahunjagia wagĩa ndege wagĩa manyũmba wagĩa makari arĩ ona tũbiacara tũmaũndũ kuya hapa kure kĩrĩa gereka nĩ kũhithahitha ũguo ũndũ we wĩ mũndũ wa thĩ kana ona ndege ũrutĩte kũ yes ũtarutĩte irigo business ĩyo ĩtagwo kanitha nĩ irigo business. You have seeded. Of course, you are seeding. The worshipers. I'm telling you. Kato inuke.